Magomano-inĩ ma rũĩ rwa Maragwa na rũĩ rwa Iratĩ, itũũra-inĩ rĩa Yamũgwe Kĩharũ kauntĩ-inĩ ya Murang'a, wĩra wa ndemu ĩno ya Maragwa nĩ wambĩtie. Waki wa ndemu ĩno ũbangĩirwo kũhũthĩra ciringi mirioni 900. Mwandĩki mũkaru mĩnĩstrĩ-inĩ ya maĩ Joseph Wairagũ na maabitha angĩ kuma mĩnĩstrĩ-inĩ ĩno magĩcera haha na kũnyabara kuona mwene kandarathi nĩ arĩkĩtie gũkinya na kwambĩrĩria wĩra. 8,000 cubic meters per day. Andũ a Maragwa, andũ a mathiĩ Kaharatĩ na kũu nginya harĩa marĩhota gũkinya nginya Sabasaba, na mangĩ mathiĩ Maragwa rĩngĩ ma kũnyua. Macio mangĩ megũtigara around 7,000 cubic meters, namo macoke mekĩrwo phase 2 matwarwo ma irrigation. Ndemu ĩno ĩtanyĩtwo kũhe aikari a matũũra mamwe ma Maragwa maĩ matheru, nao aikari a Kambiti na Makũyũ makĩamũkĩra maĩ ma kũrĩma. One of the biggest benefits is that it's going to provide irrigation for about 2,000 acres in the Maragua Ridge and also in Kambiti, but also the water supply for Maragua. This project is commenced like already, and it will be finished in like 18 months. And totally, this is required by the contract. And but we will push ourselves to make it more quickly if we can. Tiga moguni ma maĩ kumana na waki wa ndemu ĩno, aikari no mateithĩkĩte na barabara yakĩtwo werũ ya ũraihu wa kilomita 14. Mũingĩ ũkĩũrio ũnyitanĩre kũmenyerera indo cia wĩra iria irahũthĩrwo gũkinyanĩria tabarĩra cia ũkũria wa matũũra. And from till now, you can see we have already completed the access road with total length about 9.2 kilometers. And now we also done the clearance of the dam site area. Na rĩu niĩ nĩ gũkena ngenete mũno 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 nĩ ũcio ũratũmire nyue maĩ, akorwo nĩ Uhuru no ndĩmũcokerie ngatho mũno na ndĩmwĩre nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa kũndehere maĩ nja, atĩ ndirĩ hĩndĩ ngathiĩ rũĩ rĩngĩ na ndirĩ hĩndĩ ngatũma mwana rũĩ rĩngĩ. Rĩu andũ nĩ makũhota kũrĩma na maĩ ma kũnyua, na rĩu nĩ tũrona tũtigũcoka gũkua mĩtũngi na ng'ong'o, atumia aitũ matikũnoga mũno. Koguo rĩu nĩ tũracokia ngatho gwĩ thirikari ya Uhuru Muigai wa Kenyatta nĩ gũkorwo nĩ twĩcirĩtie tũrĩ andũ aikari a Murang'a. Ndemu ĩno ĩtanyĩtwo kuoya kahinda ka mĩeri 18 kũrĩka. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia.